Henry. Ewe andika. No ndunyirwo. Ruye tego no gacokerithia Wira. You see, perimeter. Perimeter. Tia mathabu. Oh, tia ithabu. Igurigetwo kwa ugo tucoke kirathi kia mathabu. Acha tutigucoka ya perimeter ya area na perimeter. Jari horo wa perimeter wall. Aha. Ya ruthingo. Andu aingi maya kale mahuthagia ruthingo na ruthingo ni ruri ya mbeca we. We. Kwaje ruga ni ukuru finish na plaster. Ndio horo munene. Ndio. Na yo perimeter niyo yuga mundu ucio arataria atia kimondo. Tondu ukono kumirekia wega biu na nginya rangi na matawa na kiri. Nginya matawa. Mucie naguo niki? Ni mariro. Na weke landscaping mwena waja. Yes. Na perimeter na yo ri ni kwiraga we area riku. Yes. Through gono rugiru wa perimeter. Rwi na ka finish kau na to down lighter. Yes. So we hope wasuke kyo to maseras. Na tuiga tungi tukoragwo ngurumoro oi. Yes. Kamandikiririo. Yes. Lugacoka ugakora hau rugiru wa thitima rurikiire ri. Hena kafathia keo kana tari ka ngirini. Kouti kwa wagi. Te kafathia. Aje tasia. Ila dogiuga kaneti. Totineti. Gafathia kauka muno ko ka ngirini. Ngirini ni o very common. Gakoe kwa itanga iria cia magigi. Iya ira ono gikoro we nyamica ne ya gucuthia atia. See nothing. You see zero. Yes. Leu ko ni omenyaga we ya ruda kidsuru Karen. You know. Yes. Kirara phone. Spring Ferry. Kuli kuona turugi turuko. Twa muthemba ucio. Wa karugi no gathondekera ga frame kangi na gucuria gafathi. Gafathia. Na ali State House kwa uhuru ne kore. Ni hare. Wake mucie. Yes. Ungekira kaletika udara sari. I don't know mariyo ne kira kogi. What is wrong with you? What are you? Odia ungekira Joska. Te famu. Te maritora. Na visa nini? Ako kozia kule zia kuhuria. Leo ngine sio kita sivo vete over time. Tena rogiri ona modu wa kila perimeter. It was very rudimentary. Fatane ruruga me. Yes. Wakora ihiga rirugamite oguo rire ori areiganirirwo. Yes. Because ni ukora ginya ndo maraka rogiri rwa mahiga rwa kuori rugikiro ginya motion sensors. Ginya terwe na alarm system backup. Yes. Na molding ithaka fiu. Ithaka. Tene girire. Iria tuga ni heavily secure. The methodology of securing the perimeter was as rudimentary as mafundi mare kiari makinya kothi ya kendari ngiricia tare tiaraihaga again nakuo maundu matia kihanaga to muthi ona gwakana mahiga rugongo matuko maure we kwaja ate koiriga na mahiga umanye rukono tanya ndarwa gutire kware ni mahiga mara makora ihumuno koiriga na ihiga ona institution iti iriga go na ihiga riu akora riu level ya security kuria gwetigiritwo muno kuria andu mwaginya aici mahituka mathi gwethera customer igiri bakora rugiri rwarika nirwa mahiga ni kwari muthenya wa mafundi riu wakuraga ngai cuba cithecererio guku iguru watu wakwamba to makora utige ciaraha and it used to sell fear. No nyamu ona psychologically he kaundu ya makagia mundu ni wa imagine oria ungithi kwanja ni rugiri wa batari no mwaka wambe uikarire getha woe balance ya uige wa imagine ete no uthi kunyita
na njara cia kuguo kore macuba mau na kwende cuba was a mystery waigua ati mundu atemirwo ni gicuba na macuba uko nja wakora njui kia green kia umagaku ndire cia no gagia soda na he ndawa ingi ya korogo thimitari ici cia thirikari ya kona cuba wiho wa green itondu matiari anyui wa ini tona nie ndire ndona maica makwa macuba mau magikirwo ndona memekire. I have never seen two wakora handu hekiritwo macuba ruthingo-ini ona mabundi mekiraga atia agicire wona nginya kanyau karathi tari catwalk yarogiri guru uguo gagithema macuba na gwakwa gwaitanga aida gwaitanga kana ni buroti kana ni rujingi iyo na buroti ni ciekiragwo finish toro jingire ni gwatuika aka aria mekuure ni mambata thingo makore arume igathecererio macuba ndungiambata na ruthingo migiko ya waganu ndiekara guthani ariona probably akora technology iyo yathira no ndeciria ni amionete ndina thira tene rugongo icuba nginya wona tuthika sprite na ndiui moraga ngira go macuba mau na mekiraga atia manyitite atia and where they would get the quantity of all those broken glass na ni icuba we ona ngai hau ona ungithiuhitie uhuti oguo nona nginya tungitiga moko ho wega biu na ni kwari itongara cio ndiui I don't know what was disturbing them mona tari agai muoyo tari aramati Kùria Kùria the pearly gates of heaven ni makaga frontage haja haha nditwo mahua jawa gate ciao muromo wakwao kahau ka frontage kanini haria handitwo mahua karuthingo kariri kira macuba mau matigaikare yeuru useless ndungire kandu makenere mahurwo pizza na gutire mucio tari album iri bica mundu arugamite tondu ngiikara thi ndungiikarira tathecereirie macuba haria ungiikarira utagikorenda ndumori well ungithi na ukoiciri na pangani ni nyumba iria cia tene ciri okuo macicio ma ona rugongo buroti imwe ndigwiciria ni irutite macicio iyo niyo yari electric racer ya matuko macio ino ikiragwo ni ngari wa vista riu hindi iyo niyo yari level of security na tutianaigua mundu ri waruga ruthingo ta ru tutianaiguani we have never gate never gekirwo nyamu ciana matimu Otire kwa muici kwega wa uthecwo ni matimu uthecwo ni macuba otunywo twara ni icuba riu kuu no ufulaire nigetha wingire compound we zoom kana ukienje thi ta huko riu gitonga kia muci ucio ri kiaririkana kina macuba ruthingo-ini na matimu kingo-ini giakoma ikarota wega macuba ruthingo-ini na matimu ngiti iguru Akonogia batangeti totimoto no turi kugera ngero ono ngimanage kwagarara kagutie mugutho hanini uguo disaster catastrophe ono wake imagine ore ngiagarara muvuto oro muhani worojo kagwara ke totige ko ici ni makinya mucie to cio makauga skip pass
skip to next. Masifa mo waki onaga pio mau. Masiona mundu uria manga atia. And I do not know, I have never heard of someone who has career ruthingo ru. I have never. Akiagarara macuba atia na matimu kwaja riu umenye utuko tonere sana ici magikate muno maitha inyanya utuko ndungiona, you can't see ndukumenya kana utemirwo ne kia Guinness kana kia export kana ne citizen kana ne eta watu ngera wo bia biri kama ine kani buru ne apulisira kana wa temone kia London distilla ya kia UDK let me tell you, you should research on those. I can't let you face your Seraga. You should. Could you go old house? Yes. Before giri cia thitima itanoka ona githina boro guo ri wonaga riũa rĩracenia, you know, it would form like a kaleidoscope of colors. Kora ka reflection ka utheri macuba-inĩ mau makihenahenia. No ma imagine ati ũngĩigĩrĩra moko hau ngai nĩ mathira koguo reke maigano nĩ ũtonga wao, nĩ meikarie na indo ciao na matimũ mao na macuba JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Neure Mirinyos sisi yes vile hivyo tuera yero kuyeto kiagwe katia kuigana you know we are tugatagate ka maundu maingi muno tugatagate ga tene na riu yes we are the bridge yes tugatagate ga tene na kiriu never mind Mirinyos especially tuera yero rugongori we had some wild resistance resistance ito ne ari iguru na nekio thiko hiuto na kana kaurire gagitoga toga ta ng'ombe we ni uri wona thiko ici kana kaurire gatoga ndigirigite ona kurithiria mwana tha ici katari gutengere murorete kwa movie almost a catastrophe. yes tene wona mundu aureirwo aratoga ta mathaga eta ngunu yo ya resistance yeke mwiri ni urarwa yes kiria kingatwe kiana yatweka murimuri umuthi no tuike kaundu catastrophic kiria gatengeragia kwaje yes wako ati ni aremirwo ginya kuria kuremwo kuria riu that was a very serious sign ona he muciari no that was you know it was an alarm no amenya riu mwana riu hari ari ri ihega ari code red riu wa tare magiwa code red code blue that was code red yes mwana kwaja akahe aremetwo ni kuria na ni waigua mami wanyu agitaro akira ati mwana ucio muhanyuki ni ukumutwara kwa mufia muhanyuki zero muri mwana kinya hau ri o no ari andikirwo ki sidano ucio ni Jose wa rigoyo oguo Jose mundu weheragia thani ati umuthi ndari aragutha mubira mwana ucio ndukare kiarare aikarite atia hana oguo yes ruwa toro kwa mufia muka tene andu ni maragara ini wega at least it's not very much different no do compare na tene yes riu kira kwagire ni ginya choices cia thibitari yes undu uria wero ni ati tene thibitari cia thirikari ithiaga ndawa muno aca actually on andu ingi aria makwete 2 million ri we don't remember seeing a chemist gicagi is very chemist gutiari
Ndio gauthieta tauni nene. Yes. Ti ndonyo cia icagi. Hapana. Na tene andu matiaheo antibiotics muno. Aca. Ona stiari afira bro. Tiari afira bro. Ati argument na ndaisha stiari ku. Yes. Heka furgutu aboka yo ka multivitamin ka hanaga nipo. Kawa no tare muro ni wa ya gomeri. Yes. Ni wakoraga ri brasa yaku ni mwatigira ni murwaru biu. Kwa ngioni ate kihigi twaraga ekia kindu class 4 ati ni giekirwo mugongo na rithu akuo. No, everybody would be concerned. Even the village would even niki wajeri waekua kamurimu ehire reke ndio tore cuka tu manie nduguthi wenyo ika mwana kora we wa society wakora umwe kinya haria ni atano. Yes kego moro atiriri oraga mwana ucio twambe tuturire wa Jose mathi nginya kwa movie. Yes kwite mugi igwi ati ni arakomire admission arakoma thibitari kwa te mucoke mugote ni arakomire twatiga ikirwo mai. Those were red flags. Arakoma. Yes. Lugi akinyire riu ni wahona ari. Andu ni mona ne Jesu uri akiri atia. Urakundurire. Jose witu ndarari hea. Yes. Ati urakomire thibitari. Ukigurirwo kirahi na tari. Yes. Ati urari muriraja kiumia kigima. Wakora riu ni wahona ni wacoka mucii na wacokereria nginya murire waku waki wa kawaida. Yes kwanja wathaka riu we ni wamenyagwo bus ni muhonu ucio ni acoka form ni thukuru atarenda guthii. Yes riu kumanagia na hau ri aciari mathia matuikite marigitari on the go especially nyina wa mundu thuika pharmacist ndagitari na nginya gatuika wa haria lipa hapa abainya ni aiga vairo ona riu waikara ngari mwana ungi wa muci ucio akagia tu symptom twiho uraigua atia ndirario ni mutwe mwana uriku ndiraigua gitura wi wothe okaguigua kana wina urugari oige guoko githuri na akuhutia haha thithi ndiraru aca urahaya nguhaete rucini ekemira ni uraita niki ndurarire ko kwene aca no matunda turarire tukiuma thukuru no nduraina ni aigua heho ndi nguiguite keho ndacoka ndaigua kirugari we Sarah Sa urajiteka wena ku nduke haha no uyu ugiconoka tathi na thiini na ndukahutie kindu kingi ukayo instructions tathi na thiini kamono kau gakwa twatumirwo ni cucu tabithari kandehere kareho that is the Department of Pharmacy. The family pharmacy. Yes. Ukarogwa ni heho akara dawa hau ukaigwa Jose toka dawa iya wandikirwo muriraja ciarire ku na isi na isi ino ndiari ho no itana thibitari cia ya muru dawa excess ndui dawa itiaga mathibitari ma thirikari acire ciokaga na ifuyu na tukato nyinge biu na ibaba nene ibaba cia ho cia white nene muno na nuona ndagitari hana wega muno na white ona atari particle ai kwera dawa keo APC raja batike ukero uka tenyura no maita meri kenyura ka ukamiuna meri na mai maingi kakao toka sera ene andikitwo sero by ke sero by
11 Mothe tariki si 08 98 mothe nä tariki cigana nä 16 acigä kwa ithåkä ciagwo mweri ciagwo mweri mbere åkerwo merie mbårågåtå icio tondå symptoms ciaku rä nä ciahana cia må rwanyå kå rä a wä rä ga kå rwara åkerwo tamba å merie icio rå cinä å kabarabario å rorwo kana nä rä makambå if there is positive change ndå cio gakonbamwo no kerwo wä thikä rä rie kana å thitoro one wä thikä rä rie ona nä waigua rä mwerwo atä rä rä Sera tateng'era kwa mami guo mwä rä akå ndawa iye nacio ndorekä rio å yå angä kunda an assortment of drugs. Yes. A conglomeration of medication. Ino ya mai yandikitwo atia. Abo meherie. Ngani ya andu agima. Iyo ni andu agima. Ino ya bindikitwo kana ni reketie na more MOL. Iyo ni oruari kunda. Athamia. Giciko. Okunda waika. Kwa yamba haruki orugariri. Ni ukunywa ici ni ndugatahe. Ndugatahe. Orugari ukaharuruka. Nazo ukaheo mburugutu. Tena mburugutu ni cia kondugu. Riu ni wenyuragiru. Ni aunagwo meri. Na he nginya ndiye ndayo sairo yathire ku. Yoragairwo giciko-ini. It was not tasty at all. Yoragairwo giciko-ini. Yekirwo tumai. No ngiainainirie iteke. Ukiheo. Ni ukurihwo. Akundagie. Tumerie. Meri ongegerio tue. Ukuringa ucio murimu ukue naguo we. Dawa kiragio. Ukaigua biu ni ukumitua. Biu. Urenda gutua dawa? Otue wewe na dawa we. No, Tamaria. Teka. Elzama we. Okahona ni undu nginya wa witeki. Ona ni wetekagia wanyua dawa ri. Ni ukuhona. Wega biu. Yeni. Toto ni biu ni twake. Epiritani. Mwakamwe. Twale ke toke kau ka tauha ka vacha ka urukongu. Twale ke toke. Atendo. One times 2. Aya mwakamwe. Wauga ruo rwiha. Baru-ine ne baru ya mwena uriku. Mwena wa motho. Ana thuiti. Ni yako mutamumunye eno. Ni ndoro kero kemeria ti yako mumunya. No kunde mai. No, they would experiment with you. Na dawa yothe nigetha ndukanyitwo ni kiundu kia hakiri gia gwiciria no cikurage. Yes. Ni acoka kaumagario na itumbi. Wega biu. Gugucu. Nigetha we na kindu ngi interact nakio. Igino mwiri wa. No acoka karingirwo matumbi meri. Yes. The only thing as you hear the matter developed guts ya we can see done. Here no how that was the red line. No dawa ni waheagwo dawa. Wani ma consultanaga araigua atia. Arauga ni araigua kuinaina. Nena mutwe. Akaundu kau karare gwakwa. Ni araibanda. Dada ndinaigua ta gweta uhoro wa nda. Tatoma misero ndimune ndawa cia mumugerie no kama uko ni kariania au atire murimu wetoma misero mugerie ndawa icio aje kweruruka umenya ni cia ruta wira
Kweruluko. As we were guinea pigs. We were lab rats. And we survived. We survived. One way or the other. Kirazo kidogo tumakia ni jajo ya COVID. Yes. Kirazo kidogo tuthigitha. We were okay. Ito side akoro kuria kwa anti-terror police ukaigua ena tene wake arakuhe very fascinating. Yes, especially people who are good storytellers. No akuyo horoti de how urothikeria mundu takegia muikanithie kana wa mai. Yes, good storytellers. Even Gathaiya Wabogo men can give you an animate stories. Muno. Yes. Ndio ithuiri haria tukinyete so far tutingia maundu wa wing tungienderia kizazi kipia guoya namo. Kizazi kipia riu emilinio pio. Kizazi kipia wanarika ri sire kuigwa mundu rauga kizazi kipia. You see what happens is when we are talking about something that used to be to people who were not there when it used to be, you sound very known, very dumb. Yes, and very exposed. Yes, umenye tha ici ri ithuĩ rĩu twĩna bara ngũrũ tũngĩaria ũhoro wacio. No you were ever what Paranguru ha ndere view yo twenga iro gathiĩ nginyo Makenji ya kumeria kabati utanoke no yake ya TM ndigo college itanoka. Yes riwe ndona ithuĩ ri twina ngano cia Paranguru tondu Thika Road kwi andu amwe matamiũĩ ihana ũguo ihana. Ithuĩ nĩ tũmiũĩ ĩna mĩrio ya nda. Yes. The old Thika Road. Yes. Nĩ tũmiũĩ the old Thika Road that had heavy vegetation. Yes. Ona kũndũ kũingĩ ndona mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Nĩ vegetation. Wathiaga mũrĩ oika mwena ũyũ ũkaigua mwena ũrĩa ũngĩ. Ndio aiguanĩra itwo mĩcumari. Naomo. No, it had a lot of vegetation nginya nyeki. Wega biũ even trees. Rĩu haha ũka kwambata gũkũ Mathare gwa Kĩria rĩ gwa the mental hospital. Yes. Na mwena ũngĩ kwa NYS. Rĩu hau nĩ hagayanũkĩte. Na nĩ hatiganĩte we for quite some sizable space. Na kũrĩ andũ maikaraga hau gatagatĩ. Ha no kĩrora mbica. Nĩ harĩ kawari. Na mũndũ ũcio warĩ hau rĩ nĩgetha mũririkane rĩ nĩ arĩ mũrĩmi wa marigũ gatagatĩ ga bara. Ha no harĩ space nene mũno gatagatĩ ga bara ya mwena wa gũka na mwena wa kumĩra. Handũ hangĩ harĩ settlement ya andũ maigana ũna rĩ nuona ũka gũkinya Kĩrĩ Works ũtanakinya haha kĩhunguro kĩa bypass naho bara ciarĩ wariĩ mwanya mũno na he andũ marĩ mana maikara handũ harĩ magaikara hau. Rĩu ng'ano ta icio ngĩheaga Mũthoni na ũũ rĩ they will think we are the founders of Vision 2030. Rwesabu hati aremu nĩ harĩ na weni. Yes. Na harĩ mũndũ wegwatĩire gĩthaka kĩa Jesi hau na akaiga etagwo Rwesabu-inĩ. Hau naho nĩ harĩ na weni kamũtambũrũko wega biũ. Na harĩ haro ĩpacero na roundabout nene ma mũno. Banga-inĩ nĩ harĩ roundabout. Yes. Na mũrĩo wa nda bara nĩcio mbaga ikĩeheranĩra cierĩ. Yes. Imwe igathiũ iria icirĩ oko kũrĩa igũrũ. Yes. No, we have stories to tell. Nĩtũĩ autaringi ya Singũrĩni. Yes. Tigaru weduo. Yes. Nĩtũĩ takataka ciaitagwo harĩa ũtanakinya round. Yes. Na he mũndũ wendagia manyororo na andũ itoĩ endagĩria ma. Atũraraga hau Karoibagi. Harĩ ona gathitoma ciake. Manyororo, Ibũi, Tarimbo, Ndarĩ.
No, we have stories. Yes. Ya para guru. Yes. Para ya tene. Tukio para ya kumakeno. Marwa. Stretch kamu. Single. Yes. So kwa makabiti mathame. Na kuna. Yes. Leo thaisi riu tweteire miaka ingi 5 twathie kwendia guana ndio na bara ya Naikuru na tugaga o bara yo ndia tutiararaga. Aha, reke ngwire. Twahuragirwo nyambari. Haria tuona ale une toikara wega ne giciengo twahihirio mbembe. Twakinya aburadi okaigwa ndereba gwa ni undu wari munia. Oh, we will have to be already. We are gathering those stories. Yes. In a matter of a few years to come. Yes. Parena mwana letu experience wea kwa tuikasia. Tumeini yo. Oh. Tuna musa ino muthi handa pira haria. Rusio haria. Akanyitithania na bara. Ithie maundu tuona bururi uyu. Nekio rauga we. Ino murauga talanta stand yo muri. Yakwa tumiroreire. Tumiroreire yo. Abonda bo housing ire. Iyo tukameirwo bia. Twarengwo twarora namwe. Icio twakamagwo kia hinya. Ni thirikari ire yari kuo hindi yo. Ndienda ndemwire atiriri. Kwi mugi twathia matuku acio randu itanaganda. Tutakinyete mambatha. Oyo wakwo ni ohuru. Tugika atia. Tukiwona go. Yes. Utwanyururu kanginya mu. Katutavulo yuka tutete kuraihu. Ndemwe no muraigwa yetagwo Kariminu ri. Yes. Yakwo tumiroreire. Kuagia thina wa mai thina uhuru atukuatha. Kwenjwo nginya mihongo rima ya gwetha mai ku. O Murang'a. No, we have stories to tell. A lot. Yale ambayo tumeyaona sisi tunayajua. Yeni, yeah, we have stories. Kwaje na ya mauthi mitireke rekereke. Kono ko ni ndirakura hendi twararire handu hagwitwo giriguri we mburinji. Yes. Turithia twakinya riu tutwegiri tukauga atiriri. Ningwenda muiretu wau oretu wau. Meri. Riu nuona hau tuli kone tene. Tungire handu hetagwo 87. Tukuamite othiru. Cokageria ye Ngai ngatho na atongoria aria mari ku hindi yo. Ndio. Tondu paeno twakirwo ni rigathi wa Gachagua. No akireo. Ucio ni akoretwo hamurithio. Oh, ni ro amuhamurithirie. Nda ame akiri akienda kana atekwenda. Ndio na muno rakirikiria o wake. Hizi tutapea watu mastori. Nini tuanete nginya bara ciaka gukuria mambatha. Igoro wa iria etagwo Ndongo Kundu bypass. Tene twacokanagirira mundu na ruriri rwake ruothe meri nemwe. Ona twathia au twamba kugayana tutigathire ithuothe. Mugathie na matina. No, we are gathering those stories. It's a matter of time. Yes, twetagie guoya. Ndirakwira atiriri. Ai. Andani atanaka ya poti ino murona tha ici. Twathia bakasi gwake. Kwa ndege. Ndege cia raini ngongu. Ai, kine ciake. Yaruho. Ndio konza city gakorwo ya full city. Kondo ku gwaturaga weru tambarare mutheri. Ndirakwira ku twathiaga mundu aigua ena mungaro wa kuria thia thwariga ya mugoma.
It's a matter of time.